Praise God. Bwana asifiwe. Rora ucio muikarite nake umwe karibu kwa nyumba ya baba. Ndiraigua ona ucio ngi karibu kwa nyumba ya baba. Ndenda kumunyita ogeni githomo-ini kia umuthi kiria kiratongorwo ni Bethel District. Na tukwambiriria na rwimbo number 47 iria nguru iria njeru na 38 iria nguru. I repeat, number 47 iria njeru na 38 iria nguru. Gaye hana ne kwenda gutura di maitho Cito cia utongoria ikuma ibuku ria Isaya 5 kamwari ga keri. Nake akiuthiurukiria mutaro akiongania mahiga mothe maria mari kuo akimate agicoka akihanda muthemba wa muthabibu uria mwega gukira iria ingi agigiaka muthiringo wa nyumba ndaya na iguru o kuu gatagati kaguo akienja handu ha kuhihira thabibu kuu thiini waguo agigiikara ehokete ati mugunda ucio ni ugaciara thabibu njega no riri waciarire o thabibu cia githaka. Ngai tuhoe. Baba nituoka umuthi nyumba-ini yaku twi parish ya Mukuyu tukite gukuhoya ngoro citu cihingukite kuoya kiugo giaku. Twakuhoya tutwarie wega uingire kanitha-ini ino ona kanitha iria ingi igomanite ni undu waku uturathime ututongorie na twarikia mwathani witu tukuririkana gugucokeria ngatho ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu, amen. Kahinda gaka ni tugwita praise and worship matutongorie na session iyo. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai turugame tugoce Mwathani. Ni tondu ni atuhete kamweke gaka. Mwega unyanyete, Yehova
tũngĩtiga we mũthamaki. Nĩ wega Ngai nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ twanyiha Ngai nĩgetha we wambarare, nĩ twagwo ho Mwathani nĩgetha we ũkorwo ho, nĩ twoka mbere-inĩ ciaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru mũthamaki wa thamaki, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa wega no tugi waku, kuona nĩ ũtuĩkĩte wega mũthamaki, nĩ ũtuĩkĩte Ngai witũ, nĩ ũtuĩkĩte hinya witũ na ũgatuĩka kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ kuma mweri 1 wa Januari nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũtũigĩte muoyo ũgatũrũmeka ũthingu. Aingĩ aitũ nĩ tũrĩirwo nĩ andũ aitũ na arata mũthamaki, na ũndũ ũcio ũgatũruta atĩ mũthamaki gũkorwo twĩ muoyo nĩ tha ciaku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũcagũra tũkorwo twĩ matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũcagũra tũrĩ amwe marĩa matarĩ mathibitarĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe hinya mũthamaki na gũtũkinyeria wega no tugi waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte tũgĩe na hinya wa gũkinya thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mũthamaki. Ũtwĩrĩte harĩa erĩ kana atatũ magacemania nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩ ũgakorwo ho Mwathani, na nĩkĩo nĩ tũkire nĩgetha tũmathe kiugo gĩaku kĩgongona kĩa ũthingu. Na tondũ Jehova Ngai wa Isiraeli ndũrĩ watũtiganĩria, nĩ ũtuĩkĩte mwĩhoko thĩinĩ wa ngoro citũ na meciria-inĩ maitũ. Nĩ tũkuonete ũgĩtũrũĩrĩra mbara kuma ikĩro na ikĩro mũthamaki, gũtihio na kũgurario twanagurario mũno makĩria Ngai, no nĩ tũkuonete wĩ mwĩhokeku kĩgongona kĩa ũthingu. Tũkĩambĩrĩria service ĩno mũthamaki ya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twahoya kĩgongona gĩtheru ithuĩ twagwo ho Mwathani, na nĩgetha wonekane kĩgongona kĩa ũthingu. Reke service ĩno ĩkorwo ya mwanya gũkĩra iria ingĩ twanona mũthamaki. Andũ mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, andũ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũtũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũcoke ũtwohere mehia maitũ mũthamaki marĩa twĩkaga tũkĩmenyaga na tũtekũmenya Mwathani. Amu ũtwĩrĩte atĩ kĩrĩa gĩgatũtigithania nawe no mehia Mwathani, na nĩkĩo nĩ twoka mbere yaku Jehova Ngai wa Isiraeli, twenyihĩtio ta thanda cia rũkũngũ, tũkĩhera mehia maitũ ma gwĩka Mwathani, mehia maitũ ma kũhutia Ngai, mehia maitũ ma kwario na ma kũranga Ngai wa Isiraeli. Tũrathime twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkinyĩrie wega waku Ngai ũrĩa ũkinyagĩria andũ arĩa wendete, tũkinyĩrie ũtugi waku ũrĩa wanakinyĩria andũ arĩa wendete mũthamaki. Twanaigua na njiarwa nyingĩ Mwathani nginya maithe maitũ ma tene, ũrĩa wanamekĩra Ngai wa Isiraeli, ũrĩa wanamarũĩrĩra Ngai wa Isiraeli, ũrĩa wanamahonokia na wanamakũra mũthamaki. Twahoya gũkũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twahoya kuoherwo mehia maitũ hamwe na ciana citũ nĩwe Jehova Ngai wa Isiraeli. Tũkĩambĩrĩria service ĩno mũthamaki, reke kiugo kĩrĩa gĩkwario kiume na kũrĩ we mũthamaki. Ciugo nĩ nyingĩ twanaigua mũthamaki, no reke kĩa ũmũthĩ gĩkorwo na ũritũ na ũriku wa kiugo gĩaku. Twarĩrie thĩinĩ wa kiugo gĩaku mũthamaki, arĩa maiguaga na kũgũthũkĩrwo tũgũthũkĩre, arĩa maiguaga na ũhoreri waku ũtwarĩrie na ũhoreri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ririkana arĩa me mathibitarĩ-inĩ Mwathani, arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ matekwĩigua, makinyĩrie ũhonio waku na ũtugi waku Mwathani. Na arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ mahingĩrĩirio nĩ ũndũ wa mbirũ mũthamaki, twahoya marĩhĩra nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga magegania. Arĩa nao magĩte mbeca me mĩciĩ-inĩ cia gũthiĩ mathibitarĩ Mwathani, makinyĩrie ũhonio waku no matuge nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathima bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mũthamaki, hamwe na atongoria aguo arĩa ũtũhete mũthamaki. Ũtwĩraga maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ andũ arĩa wendete. Ndĩrenda gũtangatha atĩ marĩa mothe tũragerera nĩ kwa wega nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Ndĩrenda gũtangatha atĩ nĩ kwa wega nĩ tondũ wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa bũrũri witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũteithie kũhoera atongoria aitũ mũthamaki, nĩ tondũ we nowe ũngĩrehe ngũrani mĩtũrĩre-inĩ itũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, rathima mũtumia
wothe wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, hamwe na mũthuri, mwanake na mũirĩtu ona ciana Mwathani. Ngoro ĩyo yũkire ĩtitikĩte maruo Mwathani, ngoro ĩyo yũkire ĩtitikĩte ruo Jehova, twahoya mĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ruo rũrĩa ruothe rũtitikĩtwo Ngai wa Isiraeli, twahoya twaũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Mwathani, tume twĩna mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra rũciũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ambarara gatũrũme ka Ngai, ambarara Roho wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũririkane twakũhoya, tũririkane twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twasarenda maũndũ marĩa twendete mũno na kũrĩ we, maũndũ marĩa mothe twĩriragĩria na kũrĩ we, indo iria ciothe tũtĩĩte mũno nĩ twaciagĩra kĩene Ngai, na nĩgetha we wambarare, ambarara gũkĩra ũtonga witũ, ambarara gũkĩra thĩna witũ, ambarara gũkĩra ũthaka witũ, ambarara gũkĩra marĩa mothe twĩriragĩria Ngai wa Isiraeli. Ndatangatha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, it is all about you Jesus. Marĩa mothe twendete mũno Mwathani, mathaga marĩa mothe twendete Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ twamagĩra kĩene Ngai, na nĩgetha we wambarare, na nĩgetha we ũtũgĩre. Take over sweet Jesus, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twĩsarenda moko-inĩ maku, tũkĩigua kiugo gĩaku Jehova kĩrĩa kĩrehaga ngũrani, tũkĩigua kiugo gĩaku kĩrĩa gĩcenjagia maũndũ Mwathani. Twahoya tũgarũrĩre marĩĩtwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũcenjerie marĩĩtwa Jehova, tũninĩre ruo Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na ningĩ nĩ twetĩkia. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Mirango me
umwe umenya tene Ngai wa irathimo nyingĩ amunieni nyihanĩragĩra tamu ũmũthĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe umenya tene Ngai wa irathimo nyingĩ amunieni nyihanĩragĩra tamu nĩngwenda wĩrute kwĩigĩrĩra moko ũkamũraga andũ awe mũrathime rũrĩmĩ rwaku rũrĩ na hinya no ti no mathabu igana rĩa kenda nĩũkũigua Ngai ũcio werĩire Iburahĩmu nĩtũthiĩ ndarĩ hĩndĩ njiagĩrwo wega wega no tugi-inĩ kuoyeke igũrũ nĩ Ngai ũheaga mũndũ ihinda rĩrĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenya atĩ nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amunieni nyihanĩragĩra tamu ũmũthĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenya atĩ nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amunieni nyihanĩragĩra tamu. Nĩ tũhũrĩre Ngai rĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩu na kĩheo kĩu kĩa andũ a praise and worship. Kahinda gaka nĩ gakũhoera ciana tũkĩka wĩtĩkio tũgũtongorio nĩ elder tũkĩumbũraga wĩtĩkio na tũratongorio nĩ elder Miriam kũhoera ciana na kuumbũra wĩtĩkio. Watoto, ciana, watoto tukaribie. Ciana toke ule ku present oke haha. Vijana wawili na wasichana wawili. Kama una present vijana tu wawili na wasichana wawili. Watoto nataka kupresent. Praise God. Praise God again. My name is Jordan Matimo and I have a Kikuyu song. Era wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru nĩ kũrĩ Ngai waiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndu gatana igũrũ ti tũhũ gũturagia ndu gathaitha Ngai. Makofi na present. Praise God again. My name is Precious Wamboy and I have a song. Neo jakete wega de mukenuwe umana osigo sokerera. Makofi. Tumesema wasichana wawili, vijana wawili. Kuna kijana alikuwa hapa. Ameenda wapi? Kijana. Praise God. Praise God again. My name is Pritianis and I have a song. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Makofi kwake wa mwisho. Praise God. Praise God again. My name is Jessica Mombe and I have a song. Prayer is the King, prayer is the King, prayer is the Master King. Jesus started with prayers and ended with prayers.
Prayer is the master king. Thank you. Prayer is the master key. Nito projectiro turugame ikanitha tuburi uria twitikitie. Nani atatuongoza kwa Kikuyu? No menyete kuga uria twitikitie na Gikuyu? Nani ana promise ata practice? Naona watu wanachukua mkono. Sunday utakuwa ukijaribu kutuongoza, si ndio? Hatutaki kuacha nyuma. Kikuyu ni lugha yetu, si ndio? Nitubore uria twitikitie, nijitikitie Ngai naguo moyo tagathira. Amen. Kei tuhoe. Mwathani ni thengio ni gutuhe mweke uyu mwega wa guka nyumba yaku hamwe na ciana citu. Tugacokia ngatho ni tondu ni uturathimite o guturathima na irathimo nini na irathimo inene iria ituma tuguukirwo ni wendo waku uria twendete naguo. Na imwe ciana ithimo icio ni ciana ici Mwathani iria ri kirathimo kiega na kinene kuma moko-ini maku, na tugacokia ngatho nicio. Tugacokia ngatho ni tondu ni ukoretwo wi hamwe nao Mwathani, umagitirite no mamenyereire Mwathani, na ni tukuhoya uthi na mbere kumamenyera na kumagitira, na makiria aria marathi cukuru ukoragwo wi hamwe nao, aria nini mĩciĩ-inĩ Mwathani magitigwo ni aciari ao, ona no turahoya ugakoragwo wi hamwe nao. Na to thamaki uyu waugire ni witu na ciana citu, ni turauga ciana ici ni cio thamaki waku, na tukahoya uthi na mbere gukorwo hamwe nao. Ona ciana icio ingi citu cie macukuru, ona ingi cie college, na ingi nene Mwathani ni ciana citu na ni cio thamaki waku, na gutire wo thamaki waku ahotekaga rikanari. Ni twakinyitira kirathimo kiu twitikitie Mwathani ni urikoragwo ni urikihingia hari umwe wa ciana ici na icio ingi ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Nitungihoera arimu aria merutagira wira uyu mwega na munene wa kuruta ciana ici, tukahoya marathime na tukahoya wigocithie na miturire yao. Riu magithi kurutwo nitwamaneana, nitungihoya ngoro ciao ikorwo na handu ha urutani uria mekurutwo, na ni ihoya ritu morutani mau ni meguthima mateithĩtie guikara magwetigĩrĩte na magũtĩĩte niguo makure na muturire wa hotani. Ni twagũtĩa ona no turahoya Mwathani ona ithuĩ utwĩrĩte uthamaki waku ni waria mahana taya. Tuteithio na ithuĩ o umwe witu kuririkana Mwathani ni wenyihia wa ciana na innocence ya ciana na quality cia ciana wendaga miturire-ini itu. Riu tugithi na mbere na service ni twahoya ukorwo hamwe na ithuĩ na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya tucokia ngatho. Amen. Twendeni kwa madarasa. Asante sana Elder Miriam. Ciana citu igithie kirathi magathomithio ni kahinda ka kugoca Ngai na nyimbo iria twina cio. Kwa andu maigana na marugite ni makoina na tutanambia kipindi kiu gia kuina ni ngwenda kuririkania teens your class is ready for Thank you very much. Teens, muende darasa lenu ama kule kwa hall ambapo huwa mnakutana ili muweze kuabudu huko. Wakati kahinda gaka nika andu aria makwenda gutuinira na makoina na odeno
wa mbere agokore Lucy Ng'endo marumirwo ni Betheli acoke turumirwo ni kwaya itu ya kanitha. Lucy. Bwana asifiwe. Happy New Year. Jitagwo Lucy Ng'endo na ni honokete rucini rwa umuthi. DJ niweke wimbo nigetha tugoce Ngai hamwe. Wenewe Ngai mohonia wa nyoni, sauti DJ, makofi kwa Bwana Yesu. Miruthi mithe no yage gya kuria na guthinika no ithinike no mundu wothe mwihoki Jehova gutire kindu angiaga kiega. Wenewe Ngai mohonia wa nyoni, wenewe Ngai mutoro wereri, ningewe Ngai musaja wa ng'ano cia miturire ya andu aria athingu. Wenewe Ngai mohonia wa nyoni, wenewe Ngai mutoro wereri, ningewe Ngai musaja wa ng'ano cia miturire ya andu. Haya, weka makofi mazuri kwa Bwana Yesu. No matikanoga mariubukaga otadari gutire tuhore kamakora tondu Jehova ni mumarori. Wenewe Ngai mohonia wa nyoni, wenewe Ngai mutoro wereri, ningewe Ngai musaja wa ng'ano cia miturire ya andu aria athingu. Wenewe Ngai mohonia wa nyoni, wenewe Ngai mutoro wereri, ningewe Ngai musaja wa ng'ano cia miturire ya andu aria athingu. Weka makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Totire agori ya ithuĩ twĩna mũtoro wereri, agĩtagwo mũcenjia wa ng'ano, mũthakaria wa mahinda, gũtirĩ mũgwĩ wa baraka nake ũharĩrĩirio wa gũtũnina, ũkagacĩra mawĩra-inĩ maguo tene na tene tũrĩ ahotani. Wenewe Ngai mohonia wa nyoni, wenewe Ngai mutoro wereri, ningewe Ngai musaja wa ng'ano cia miturire ya andu aria athingu. Wenewe Ngai mohonia wa nyoni, wenewe Ngai mutoro wereri, ningewe Ngai musaja wa ng'ano cia miturire. Haya, taigua haha urari uthire Jehova igoture, urari uthine niegugutogia, urari uthurwa riu ni ukwendeka tondu Jehova ni. Weka makofi kwa Bwana Yesu. Mohonia wa nyoni, wenewe Ngai mutoro wereri, ningewe Ngai musaja wa ng'ano cia miturire ya andu aria athingu. Wenewe Ngai mohonia wa nyoni, wenewe Ngai mutoro wereri, ningewe Ngai musaja wa ng'ano cia miturire. Ndeithia kuhura makofi hanini uguo. Musaja wenewe Ngai mutoro wereri, ningewe Ngai musaja wa ng'ano cia miturire ya andu aria athingu.
Weka makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Aya, twende hivi. Tuwe na musajia wa ngano tutingihoteka. Haleluya. Ni arasajia ngano situ adomatu na makoria. Oyo nawe. Asante sana Lucy. Wanabetheli mje ukai tuoshe Ngai. Mwathani we uhonokanagia, mwaki waku turere, tuikurukiria kiheo giaku, mwaki waku turere. Choir. Negetha nguhere Jehova
Ngai nĩ atwarĩria kũhĩtũkĩra kũrĩ aini acio tuge ta atatũ. Kahinda gaka tũgũthiĩ session ya kũnyitwo ũgeni, kũnyita andũ arĩa matũcereire ũgeni na kwanĩra maũndũ. Tũgũtongorio hau nĩ our session clerk Elder Mugambi. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni gweka mweke gaka handũ-inĩ ha parish minister na handũ-inĩ ha CAC session ndĩmũkaribishe ndĩ mwĩre mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere kũgoca Mwathani. Our parish minister ekuo no arathoma hamwe na our youth, specifically our teens. Ũgĩkorwo we nĩ mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ no tũkũrie na gĩtĩo rũgame nĩgetha tumenyane. Labda nasema wewe ni siku ya kwanza kushiriki katika hili kanisa, unaweza simama tukajuana. Kama wewe ni mgeni umekuja siku ya leo, unaweza simama. Okay. Umuthi ni turatongorio ni Bethel District. Let's appreciate Bethel District.
ne uko murutite wira mwega na the first service no mauma kuo na nginya tha ici. Coming Sunday tugakorwo tugitongorio ni our session tondu ni muthenya tugakorwo twina uhoro wa Covenant Sunday, koguo nio magakorwo me wira. Ni tukoretwo tukiaria uhoro wa brigade ni undu wa kugura brass band instrument na kwaroro wagiriru na tukona mahinda uria mathiete kurwaroro kurona ni wega uhoro wa kuraise mbeca ici ni etha tuhote kugura instrument ucoke thiini wa district citu na tutire twaremwo twita district na district igakiheo target ni etha tuhote kuraise tukahoya Ngai atukinyanirie ihinda riu na tukinyanirie kuruta resources icio ni etha tuhote kugura those brass band instrument. Ni several instrument oko ni karumbeta karauma 47,000 na rege marenda turumbeta tutatu kana tuna. Oko ni bass turban ikauma 250,000 na makwenda rege ithatu kana inya. Koguo tunyitanire ithuothe thiini wa district citu. O district ni hetwo a minimum target ya 115,000 na Ngai mwena itu ni tukuhota kuraise mbeca icio. Nini kile wakorwo nakio twacanga giothe kidogo hujaza nini kibaba. Kwa hivyo tutaweza. Head district shina family nini, district ya Reri na Canaan na Goshen. Maroro enrollment ya family in per district akorwo less than 25. Koguo acio maraheo target, a minimum target ya 100,000. Koguo Ngai wamwe athio na mbere gututeithia tugithii na mbere gwika uguo ni etha tu equip our music team na specifically ni undu wa brass band instrument cioka ciothe ciri tumikaga ukumia Ngai kuri ugoci wa mwene hinya wothe thiini wa fellowship citu ni turacokereirie na muthenya wa Wednesday ciri okuo district fellowship tugacemania thiini wa district citu o district ni megwibanga matongoretio ni Elder district ni etha mamenye uria fellowship igatongorio. Ni turi na thiku 21 cia prayers and fasting na twanjiriirie tariki 6 na tukarikiriria Sunday muthenya wa 26. Muthenya wa umuthi 14th district ya Berea nio mararugama in the gap Berea district na ni mathiete ona mbere. Monday Bethlehem, Tuesday Sharon, Wednesday Zion, Wednesday Zion district, Thursday ni PCMF, Friday ni Women's Guild, Saturday Youth Praise Team na Church Choir. Nio makanyitanira ikundi icio ithatu, Youth Praise Team na Church Choir nio makanyitanira muthenya wa Saturday. Naguo muthenya wa Sunday niguo muthenya uria tukarikiriria program iyo ya 21st days of prayer and fasting na tugakorwo na covenant renewal. Atumia a Women's Guild ni mebangite ni undu wa muthenya wa Thursday PCMF yarikiriria thaa 11 magioka kuneana kimuri. Atumia ni magoka na ni meranitio uguo na makaraniria. All the ladies will be there on Thursday evening ni etha mamukire kimuri kiu tondu muthenya wao ni Friday no ni mari na meciria ati muthenya wa Thursday makagia na renewal revival me hamwe service ya revival na ni metikiranitio uguo. Koguo atumia othe you are welcomed etha mukagia na revival that Friday. Friday no inyu mugakorwo mugistand on the gap but Friday at 6 or kana 5 na your praise team na church choir na youth nio magoka ni etha mamukire kimuri. Na muthenya wa Saturday ona kuo kwina revival tugatongorio ni EVC na tutongorio ni youth na praise team na ni tu invite tu ithuothe ni etha tugoka tuhoe hamwe thiini wa revival service yo tugakorwo nayo. Muthenya wa Friday ni turi na PCMF ni magakorwo kanitha-ini kuma o thinashara na nuthu nginya thaa 5 cia utuku. Nikio muthenya ucio tari na ni revival tugatigera athuri ni magatuika revived through the singing of the hymns. Muthenya wa Sunday Covenant Sunday Ngai atukinyaniria
nĩ gũbangĩtwo Holy Communion, koguo tũthiĩ twĩharĩrie o tũrĩa twĩharagĩria tũgĩũka kwamũkĩra Holy Communion, na nĩ tũgatongorio nĩ our session mũthenya ũcio wa covenant renewal, na liturgy nĩ ĩgakorwo available. Nĩ ũndũ wa district ĩrĩa ĩkĩrĩ wĩra ũmũthĩ, district ĩrĩa ĩratongoria ũhoro wa prayers and fasting, tũtingĩenda kũmaikia magerio-inĩ, koguo ona ũmũthĩ tũtikuga nĩtũkuga gũtikorwo na cai ũrĩa tũkoragwo naguo after the service. O toguo twamenyithĩtio Sunday, PCMF nĩ maharĩirie a night of hymn, na this night of hymn nĩ athuri othe, no nĩ tũrĩ na chairman wa PCMF we haha, gwĩcia ndangĩaga makĩria gũtarĩria. Karibu. Let's appreciate him as he comes. Bwana asifiwe. Ngai tũheo goci. Nĩ thengiũ mũno our session clerk nĩ ũndũ wa chance ĩno wahe. Njĩtagwo Anthony Gĩthi wa Kamũra, na Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na njuge this is the first time ndarũgama haha ta chairman wa PCMF, gĩkundi gitũ kĩa njama ya arũme, na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa kũhe opportunity ya kũmũtungata ihinda rĩrĩ. Nĩ ndikoragwo ndĩ wika ofici ĩno tondũ ndingĩkĩhota kũmera nĩ ndĩ wika, na tondũ nĩguo tũrarũgama rĩa mbere, no wega hihi officials arĩa me gũkũ a PCMF marũgame tũmenyane nao. Officials a PCMF arĩa me gũkũ, twĩna Mr. Amos Kiari there, is our treasurer. Thank you Mr. Amos. Twĩna Mr. Stephen Mahianyo, niwe assistant treasurer. Asanteni sana. Nero Helge, my vice chairman, haria Mr. Mungai Zawadi, asante sana. Ucio niwe vice chair. Acio angĩ amwe mathomire Gĩthũngũ nĩkĩo tũkĩrĩ nao haha. Twĩna patron witũ, patron wega ũmũthĩ ndarĩ kuo, Elder Degwa is our patron. Our session clerk nĩ akoretwo akĩanĩrĩra wega mũno. Twĩna several activities that we have lined up, na imwe nĩ cikuhĩrĩirie gũkinya, na tũgacokia ngatho mũno kũrĩ session nĩ ũndũ wa the support that we have received so far. Njuge nĩ matũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno nĩgetha tũkinya hau tũkinyĩte. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũkoretwo ũkĩgwetwo mũno ũkoniĩ nyĩmbo. Friday kuma 6:30 nginya thaa 5 nĩtũgakorwo na nyĩmbo, na gĩtũmi gĩa gũkorwo na nyĩmbo ici nĩgetha tũhote kũmũthathaiya Ngai, tondũ ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya kũmũthathaiya na kũmũgoca na kũmũtũgĩria, na nyĩmbo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkenia Ngai witũ na gũkena ona ithuĩ tũkĩina, na nĩkĩo tugĩte hwaĩ-inĩ ũcio nĩ nyĩmbo ta mathaa 4 tũtegũtigithĩria. Na wa kerĩ nĩ kuongerera idadi ya nyĩmbo iria tũĩ ta athuri, tondũ mũthenya ũcio nĩ tũkaina nyĩmbo nyingĩ mũno, na tũĩ rĩmwe tũrĩ athuri nĩ tũnyihanyihagĩrwo na idadi ya nyĩmbo iria tũĩ. Rĩu nĩ tũrakĩenda gwĩka atĩa? Kuongerera. Tukiuma hau mũndũ akona nyĩmbo ta 10 njerũ, angĩina comfortably, ategũturura, atekũhĩngĩcĩka, akaina wega. Ũguo nĩguo tũrenda, nĩgetha tũgakorwo na chance ya gũthathaiya Ngai ona family-inĩ citũ, atĩ no ũinĩre family yaku rĩrĩa mũrahoya ũtegũteithĩrĩrio nĩ mũtumia waku, tondũ kaingĩ tũteithagĩrĩrio nĩ atumia. No ũrũgame ũine wĩ wika. Ũguo nĩguo tũrenda, na koguo hihi nĩ kaũndũ ga gũthiĩ na mbere going forward. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ, ũhoro ti wa PCMF registered members only, nĩ wa athuri othe a parish itũ ya Mũkũyũ. Mũthuri wothe no nginya tũkenda kũmuona hwaĩ-inĩ ũcio, tũkorwo twĩ nake hwaĩ-inĩ ũcio. Sote wanaume wote wa Mũkũyũ tukutane. Na nĩ wega kũmũmenyithia atĩ nĩ tũgakorwo na every district presenting. Among the very many songs that we shall present, among the very many hymns tokaina, on every district will have a chance to present. Na koguo tuima haha, all the districts ciothe 15 muthii mwĩharĩrie, tondũ mũkagĩa na kanya ga kũpresent rwĩmbo rwanyu. Na no gandĩke mwĩre atĩrĩrĩ, mũharie nyĩmbo ta 2 kana 3, tondũ mũhota gũkorwo nĩ inyuĩ number 10 kũ-present, mũigue kanyu nĩ geka atĩa? Ka-presentwo. Rĩu no nginya mũkorwo na fallback. Muthii mũharie nyĩmbo ta cigana? Ta 3.
tondu kaingĩ tuinaga nyĩmbo imwe iria tũkĩũĩ hakuhĩ ithuothe. Koguo nĩ wega mwĩharie na nyĩmbo ta ithatũ nĩgetha rwanyu rwakĩinwo mũgĩkorwo handũ mũngĩkĩrora mũkorwo na rũngĩ. The activity igakorwo outdoor, tugakorwo kũrĩa nja, na tondũ nĩ tũĩ rĩmwe nĩ kũgĩaga kaheho ũtukũ, nĩ tũbangĩte gũkorwo na bonfire nĩgetha tũgĩkĩre ũrugarĩ na riri ũhoro ũcio. Ngwĩciria gũkinyia hau ũhoro wa Night of Hymns na tũkĩharia na njĩra njega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wagwetwo nĩ our session clerk concerning the prayer torch Kĩmũrĩ. Nĩ tũkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere district ikaneana, na rĩu tũrorete mwena wa Ikundi na PSMF nĩwe kamũkĩra Kĩmũrĩ Thursday. Ngoria arũme ndĩnyihĩtie mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mĩaraho-inĩ ya ũmũthĩ, kana nĩ rũcinĩ, no rũcinĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngamũria ndĩnyihĩtie mũno arũme tũcemanie gũkũ nĩgetha twamũkĩre Kĩmũrĩ na tũtwarithie mahoya na mbere Friday yothe nginya hwaĩ-inĩ. We hand over to the Women's Guild. Tafadhalini tukutane hapa 6 on Thursday. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ tũkoretwo tũkĩgweterwo ũhoro wa Valentine dinner. It has now become a tradition in our church that nĩ tũkoragwo na ũhoro ũcio wa kũnyitanĩra kũrĩanĩra couples mũthenya wa Valentine. Na rĩu ũrĩ okuo mwaka ũyũ, na session clerk still nĩ akoretwo akĩmention ũguo, nĩ akoretwo akĩanĩrĩra, na nĩ wega tũkĩharĩrĩrie ngoro citũ ũhoro ũcio, tondũ no kũhoya Ngai na kũmwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũiga twĩ couples na the members a parish itũ. Koguo nĩ tũraharĩrĩria, na ona twakuhĩrĩria mũthenya ũcio biũ nĩ tũkamũmenyithia ũrĩa tũkĩbangĩte. Nĩ ũndũ wa marĩhi, tondũ no nginya tũkĩrequire some finances nĩ ũndũ wa expenses cia mũthenya ũcio, nĩ tũra register na 3,800 per couple, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kuona treasurer, na ndĩronire list yake already nĩ yanjĩtie kũ receive mbeca. Our treasurer, please rugama, ũcio nĩwe our treasurer, mũndũ ũkĩharĩirie no akĩmuone, na tũraiga to mũhaka oneane ciothe hamwe 3,800. Ũngĩona ngiri ũmũthĩ neana, next week ũkorehe wengĩ, nĩgetha tũgĩkinya the week before 14th ũkorwo ũrĩhĩte ciothe. Kukinyia hau, asante sana, Mungu awabariki nyote. Thank you. Thank you, Mr. Kamura. Let's appreciate him. Ndero athuri rwĩmbo rũu rumaga ciringi 500 mũndũ agoka naruo nĩgetha tũgĩ-practice nyĩmbo ndũgagĩkorwo ndũramenya harĩa irakiuma reference nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Koguo ũrĩa ũtarĩ agũre bookshop. Hau hangĩ nĩ PCMF gũka kwamũkĩra Kĩmũri nĩ Wednesday. Kwamũkĩra Wednesday 6 etiguo mwamũkĩra 6 mũthenya wanyu ndũkĩrĩ Thursday, mũtinde nakĩo Thursday mũkĩhoya mũgĩthathaia Ngai. Prayer and fasting yanyu mũthenya nĩ Thursday. No kwamũkĩra mũkamũkĩra kuma Zion District, na andũ mokaga hwaĩ-inĩ makamũkĩra nĩgetha mũthenya ũngĩ magatinda me thĩinĩ wa program etiguo kũrĩ. Koguo mũnyite hau nĩ hega. Macio mangĩ nĩ thengio nĩ elaborate. Nĩ tũrĩ na pastoral visitation ĩharĩirio, na pastoral visitation ĩno nĩ program nĩ ĩrĩa mũtungatĩra ĩceraga thĩinĩ wa mĩciĩ itũ hamwe na deacons, hamwe na elder, hamwe na parish evangelist. Nĩ tũka mũtungatĩri ũtongoretio nĩ mũtungatĩri tũgacera thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tũkahoya hamwe, na ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno tũnyitanĩire. Koguo ũndũ ũcio ũkwanjĩrĩria tarĩki 28 January na ũrĩkĩrĩre 25th of February. Koguo district ya mbere members arĩa magũcererwo mbere nĩ Tumaini 28th of January, Riverside 30th of January, 31st of January Bethel, 4th of February Zion District, 6th of February Berishiba, 7th of February Sharon, 8th February Ebenezer, 11th February El Shaddai, 13th February Bethsaida, 14th Bethlehem, 18th February Berea District, 19th Redi District, 20th February Bethany District, 21st Goshen, 25th Canaan District. Koguo programu ĩyo ĩho na Ngai wa mwathio na mbere gũtũkinyanĩria mĩthenya ĩyo
tugicererwo thiini wa micii itu. Ni turi na fellowship ya senior citizen, fellowship ya senior citizen no ni ethe bango ni turoria district through the elder district maheane maritwa ma our members aria me 65 years and above ni etha fellowship yo hote gubangwo na iri koragwo coordinate ni elder Nugi. Koguo thiini wa district citu ni tuneane maritwa ma those members ni tumoe na ni mewe. Let's forward the names so that ni etha mahote gubangirwo undu ucio wa fellowship yao ya senior citizen. Ni turi na ushering ministry na andu acio ni matuikire inducted on 12th. Ni makurio matithie after this service ni etha magie na mucemanio. The two ushers aria ma electedwo kuma district citu ni makurio matithie after the Kikuyu service ni etha magie na mucemanio. Ni turi na family ira Shakaya ya kuma kuria El Shaddai district, na ni family ya ni family ya Pauline Masharia na Joseph Masharia. Ni matigitwo ni mamu wao ugwitwo Esther Jerry Gakure. Tukamenyithio ati muthenya wa mathiko ni muharirie 24th, Friday 24th, na ni kuria mwena wa Moro itura rigwitwo Mutamayo village. Ni undu oguo ni kuhariirio mahoya muthenya wa umuthi ku El Shaddai district mucii wao wi hakuhi na hau Murika Mwizi ikoragwo na ni thaa 10. Koguo turirikana family yo iracakaya tuthi tumomiririe. Ni turi na vacancy for the post of a music director ya guko PCA Mukuyu, na a music director uyu akwendekana akorwo na maundu maya: ability to play some musical instrument and offer mentorship on the same, must be conversant with hymn songs, both English and Kiswahili Kikuyu, ability to coordinate hymn songs during the service, ability to interpret hymn notes, especially for unfamiliar songs, ability to lead praise and worship songs during the service, ability to arrange and compose songs tailored to thematic needs for both recording and presentation during the service, ability to train vocals, especially for choir, train brass band, ability to work with diverse age groups and music skill levels. Qualification, minimum of a diploma in music is required, although live experience in the church music field will be considered. Na akoro ewa miaka between 30 to 45 years. Koguo ni kuri na post iyo iria iranirirwo ni PCA Mukuyu Parish ya a music director. Mundu gikorwo na interest kana mundu we ura qualify ni akurio apply, a make application before 30th January 2025 ni etha atuike considered. Macio ni mutuma namo Ngai wa muoya murathime, na turirikane Sunday tugagiuka tene thaa 3 ithuothe. Service ni imwe. Thank you, God bless you. Tuhurire session clerk makofi. Ndaraguispero haha ni chairman wa PCMF ati Valentine dinner is a fellowship. Mwanyita hau koguo mugoka to fellowship hamwe na njuge kaundu kangi nie nake tungithie thaa ici handu tukaria tuhota guthira nginya 3,000 ithueri niki kingigiria nie na wakwa tutihũthĩre 3,800. Atumia ire mangĩenda gũthiĩ Valentine moko igũrũ nĩ moya moko. Just talk about it in the house, it will happen. Kahinda gaka tũkuonania kwĩhana gwitũ na kũruta indo iria Ngai atũhete, na tũgũtongorio nĩ Elder Timothy. Karibu. Bwana asifiwe. Rĩu reke tũgĩe na our deacons tondũ nĩ ihinda rĩakinya nĩgetha tũheane indo iria tũreheire Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo deacons moke nĩgetha moe indo na tũgĩe na mũndũ ũmwe ũgũteithia kũnyita kĩondo nĩ ũndũ wa the bereaved family, na tũkwambĩrĩria mwena ũyũ tũthiĩte ũguo rĩrĩa tũrĩrĩkia na kũu igũrũ
bwana Ndung'u tukirikiria uharuruke na ciondo icio kwaya no matuheage rwimbo Birishiba Goshen Bethlehem tuendelee sasa. Wale wako na taifa nyuma ya hawa tukwenda gukugatha ona nitukwenda gugucokeria ngatho kwambararia ritwa riaku Ngai ithe mwene hinya wothe ni undu ni utwikite wega mwathani ni ututugite no tugi waku Ngai ona uria tutangihota gutariria ona gutuhe mweke nigetha tuke nyumba-ini yaku muthenya wa umuthi ugatuhotithia na ugatuhe ugima wa mwiri ritwa riaku rirogocwo
na ningĩ Mwathani ona tũgĩũka no ũtũheire kĩndũ gĩa gũka nakĩo nĩgetha tũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Indo ici twaruta na twarehe mbere yaku, nĩ twahoya Mwathani atĩ ũngĩtuĩka wa gũcirathima, ũngĩtuĩka wa gũciamũkĩra Mwathani, na nĩgetha ũciamũranie na iria ingĩ Ngai, ici ũcitherie nĩgetha irute wĩra waku Mwathani. Nĩ tũkwenda gũkũgatha nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe matambũrũkia moko mao nĩgetha maheane indo ici. Twahoya kĩrathimo gĩaku Mwathani igũrũ rĩao, ona iria ciatigara Mwathani, onacio ũtũrathimĩre nĩgetha tũgĩcihũthĩra Ngai witũ tũcihũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona ituĩke cia kũguna mĩtũrĩre itũ. Gatagatĩ-inĩ gaitũ no kũrĩ na andũ mamũrĩte indo imwe ciao irĩ gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani, moka nacio onao mbere yaku Ngai. Onao nĩ twamahoera wega waku na ũtugi waku na irĩkanĩro ciaku Mwathani iria ũtwĩrĩire atĩ wona twakũrehera Mwathani nĩ ũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ũtũikũrũkĩrie irathimo ciaku. Ona Mwathani no ũgũtũkũmĩra cianangi iria ciũkaga gũthũkangia. Twakĩhoya andũ aya Mwathani ona ũtuĩka wa kũmarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, nĩgetha ona indo ciao Mwathani ituĩke cia kũmenyererwo nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe, na makĩria ũmahingũrĩre ndirica, ũmahingũrĩre mĩanya ona mĩeke, na ũtuĩke wa kũmatheremia. Twakĩneana harĩwe tũkĩririkana ona no kũrĩ andũ angĩ mahinyĩrĩrĩkĩte Mwathani, marathĩnĩka magĩte ona njĩra ya gwĩteithia nayo Mwathani. Kũrĩ na andũ marutĩte biacara Mwathani na igathiĩ ikahinyĩrĩrĩka igacoka thĩ, no twamahoera ũtugi waku na nĩgetha ũngĩtuĩka wa kũmonekanĩra. Ona mawĩra mangĩ makagĩa na maũndũ maritũ Mwathani, ona amwe Ngai witũ magatigithio mawĩra, no tũgũgũthaitha nĩgetha ithuothe ũtuĩke wa gũtũririkana na ũtũrathime kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twĩtĩkia, amen. Aya deacons mũtanaikara thĩ, kĩondo kĩu ũnyitĩte ndũkainũke, ndũkae kũinũka, kĩrĩa kĩ hau thĩinĩ ũtatarĩte na ũkanengera treasurer, sawa? Ithuothe o mũndũ kĩondo gĩake. Thank you very much, Elder Timothy na deacons acio matũteithia wĩra ũcio. Kahinda gaka tũgũkira ũguo tũthikĩrĩrie mathomo maitũ merĩ tũgĩthomerwo nĩ arĩa magũthomera. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Isaiah 5. Isaiah 5 kana Isaiah 5 kuma kamwari ka mbere nginya ka mũgwanja tũgũthomerwo nĩ Anthony Kamura. Na ithomo ritũ rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Mathayo 13 kwambĩrĩria kamwari ga gatatũ nginya ga kanana, na tũgũthomerwo nĩ Lucy Waciuri. Kamura. Bwana asifiwe kanisa. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrona thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah chapter 5 kuma hau verse 1 nginya verse 7. Rĩtwa nĩ Anthony, ngenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Tũthome. Tareka nyinĩre ũrĩa mwendwa wakwa rwĩmbo rwake ũcio nyendete mũno, rũkoniĩ mũgũnda wake wa mũthabibũ. Ũcio mwendwa wakwa arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ kĩrĩma-inĩ handũ hanoru mũno, nake akĩũthiũrũrũkĩria mũtaro, akĩũngania mahiga mothe marĩa marĩ kuo, akĩmate. Agĩcoka akĩhanda mũthemba wa mũthabibũ ũrĩa mwega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Agĩgĩaka mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ o kũu gatagatĩ kaguo. Akĩenja handũ ha kũhihĩra thabibũ kũu thĩinĩ waguo. Agĩgĩikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgaciara thabibũ njega. No rĩrĩ, waciarire o thabibũ cia gĩthaka. Number 3. Rĩu-rĩ, inyuĩ andũ aya mũtũũraga Jerusalemu, ona inyuĩ andũ a Juda, na tatũtuithaniei cira niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩagĩkĩirwo mũgũnda ũcio wakwa wa mũthabibũ itawĩkĩire? Kũngĩkorwo nĩguo-rĩ, waciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ?
na niĩ ndũire ndĩhokete atĩ nĩ ũgaciara thabibũ njega. Atĩrĩrĩ, rĩu ta kĩrekei ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Nĩ kweheria ngweheria rũgiri rwaguo, ndĩũrĩithie, njoke tharie rũirigo rwaguo, ũrangwo na magũrũ, ndĩũtige wanangĩke. Naguo ndũgacoka gũcehwo mĩtĩ yaguo kana ũrĩmwo, na nĩ kũmera ũrĩmeraga mĩtĩ ya mĩigua ona ria ta cong'e. Ningĩ njathane njĩre matu atĩ mbura ndĩkanaurĩre. 7, na nĩ ya kũrĩkĩrĩria. Nĩ gũkorwo mũgũnda wa mĩthabibũ ũrĩa wa Jehova mũnene wa ita nĩguo nyũmba ya Israeli, nao andũ a Juda nĩo mũtĩ ũrĩa mwega ekenagĩra naguo. Nake ehokaga atĩ nĩ arĩonaga cira wa kĩhoto. No rĩrĩ, ũhoro wa kũhinyanĩrĩria naguo onaga. Ningĩ akehoka atĩ nĩ ekuona ũthingu, no rĩrĩ kĩrĩro nĩkĩo aiguaga. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Mathayo 13 kwambĩrĩria mũhari wa 3 nginyagia wa 8. Mathayo 13 kwambĩrĩria 3 nginyagia 8. Gĩkorwo nĩ muonete, kei tũthome. Nake akĩmarĩria mohoro maingĩ na ngerekano, akĩmera atĩrĩ, mũhuri nĩoimagarire agĩthiĩ kũhura mbeũ, na rĩrĩa ahuraga mbeũ ĩmwe ĩkĩgwa thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra, na nyoni ĩgĩthiĩ ĩgĩcirĩa, na ĩngĩ ĩkĩgwa rũnyanjara-inĩ ĩkĩgĩa tĩri mũingĩ ho, nacio ikĩmera o narua, nĩ gũkorwo hatiarĩ tĩri mũriku. Na rĩu na riũa rĩara ĩkĩhĩa, na tondũ itiarĩ na mĩri ikĩũma, na ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ĩgĩkũra ĩgĩthararia, na ĩngĩ ĩkĩgwa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru ĩgĩciara, ĩmwe maita 100 na ĩmwe 60 na ĩmwe 30. Mwathani arathime ithoma rĩake. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa athomi acio erĩ matũthomera. Kahinda gaka twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai, gũthũkĩra kwĩ ndungata yake, na tũkwĩharĩria na kũina rwĩmbo namba 52 iria ngũrũ, iria njerũ, na 42 iria ngũrũ. 52 iria njerũ na 42 iria ngũrũ. Tũrũgamei. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, nekũnjĩta harĩ we atherie ngoro. Nĩngũka Jesũ njoke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Go
Ngai witũ mwene tha we wombire thĩ na igũrũ nĩ tũkwenda kũnyiha mũno nĩ tondũ wa kiugo gĩaku tũkĩte tũrĩ aganu mũno na tũrabatara kũgathwo nĩwe nĩgetha Ngai witũ tũigue mũgambo waku matũ maitũ ro mahingũra na nĩgetha arĩa Ngai witũ mokĩte matitikanĩtie mĩrigo mĩritũ ũtuĩke wa kũmohora arĩa arwaru Ngai witũ marĩrie matuĩke a kũinũka mahonete tondũ gĩikaro gĩkĩ tũkaga kũhonera kuo ngoro citũ Ngai witũ no ikorwo cina ũritũ mũnene amwe Ngai witũ baba witũ nĩ tũrenda kũigua mũgambo waku Ngai witũ ndũmĩra kwarĩria andũ aku andũ aya nĩ megũikara thĩ na niĩ Ngai witũ ndigwo ndũgamĩte tũma Roho Mũtheru atwarĩrie tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũthiĩ tũkiuga nĩ tũcamanĩtie na guoko gwaku na twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo mũthamaki witũ. Bwana asifiwe. Rĩtwa njĩtagwo Eliud Ndung'u wa Nyongo na nĩ njendete Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩtĩra muoyo ũcio wa tene na tene. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩragĩkena nĩ tondũ wa gũka kũhunjia Paris arĩ mũthenya wa mbere Erodas mũtungatĩri ũndũ ũcio nĩ ũrangenia na ngĩkĩra Ngai oke atwarĩrie twĩ hamwe. Bwana asifiwe. Geithia ũcio mũriganĩtio mwĩre nĩ ageithio nĩ mũhunjia aetĩkĩre kũhingũra ngoro. Kwĩna andũ manona mũhunjia rũgama makanjĩria kũrakara rĩngĩ ũkarora ũiru ũcio ũkaiga rĩu nũ ũiru angĩũka kũhunjia tiga kũndora ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Mũtumia nĩ tũgũgĩũkĩte nake tũkĩoe guoko ũguo. Bwana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene tondũ nĩ mũthenya ũrĩa thimu itũ ĩraria ũhoro wa mbegũ na tũkaheo ningĩ ithoma rĩa mbegũ nĩgetha tũmenye mbegũ nĩ kĩĩ na nĩ kĩĩ mbegũ ĩrĩa ĩrabatarania gwĩka. Bwana asifiwe. Na haha tũkerwo tũrona Isaia agĩtwarĩria atĩ kwarĩ mũndũ wokĩrire rũcinĩ rũmwe kana mũrĩmi akĩanjia akĩamba akĩina rwĩmbo no hati handũ tũrerwo mũrĩmi ũyũ nĩ ahoire. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩmwe tũthiaga kwanjĩrĩria mawĩra maitũ tũtambĩte kũhoya ũyũ ambĩrĩirie kũina ĩro ũcio ũngĩ akĩamba kũina toguo ũinaga mathĩna. Bwana asifiwe. Agĩcoka ũndũ ũrĩa ũngĩ ũramakia ambire kũngania mahiga marĩa mothe marĩ mũgũnda. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ekire mũrĩmi ũyũ ona irio itarĩ iranjĩrĩria kũmera agĩaka factory ya kũmira. Haleluya. Ya kũmira kĩ matunda marĩa makaima mũgũnda ũyũ ararĩma. Haleluya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrangenagia hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathomaga ithoma rĩrĩ atĩ mũrĩmi ũyũ wa mĩthabibũ Bwana asifiwe atĩ hĩndĩ ĩrĩa arutaga mawĩra macio ona hatirĩ handũ tũrerwo nĩ athire nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha akahoe mataro. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra we nĩwe mũthabibũ ũrĩa Ngai witũ arabatara nĩgetha ũke. Haleluya. Ũmũciarĩre maciaro no wambĩrĩria kũngania mahiga marĩa makũnyariraga ũgĩcaragia arĩa makũrogaga. Bwana asifiwe. Mahiga macio nĩ megũgũtanga. Haleluya. Rora ũcio mũriganĩtio mwĩra botigane na mahiga. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩreciragia ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arahanda kwĩ andũ mahandaga waru na waru wambaga kwenjerwo mĩtaro. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ ekaga kũrĩ indo ingĩ cia gũthecererio ta thara na kwĩna indo ingĩ ikũraga igekwo atĩa mũtũrĩre-inĩ wa kanitha. Twahota gũkorwo kwĩna andũ acio mokaga nyũmba-inĩ ya Ngai mahana gĩthara ona kwĩrwo nĩ kũrehingwo na nĩ kũrahoywo we ndangĩhoya tondũ nĩ gĩthara no kĩhohe hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe. Arĩa angĩ mahana waru wendaga gũtinda ũgĩthikĩrĩrwo. Bwana asifiwe. Na nĩ harĩ mũtu ũrĩa wĩtagwo mũtimũ kana njungwa ũkĩmĩhanda no nginya wambe ũrore kana ĩna itimũ. Haleluya. Nĩgetha wamĩhanda ĩyo nĩ ĩgũtũra tondũ gũtũra ũrĩaga. We hihi rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ingĩenda kũmenya kana wĩ gĩthara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya. Kana hihi wĩ kĩwaru koguo no thikũ nini twarega gũthikĩrĩra uge na kanitha ũcio nĩ watũnogia. Bwana asifiwe. Ngai ũyũ wa kĩroho mũndũ ũyũ arĩ na ngoro theru ona akĩruta wĩra ũyũ arutaga ena
wĩtĩkio atĩ nĩ akona matunda marĩa handa. No nake Mwathani araiga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo ĩkĩte andũ a Juda, ũguo nĩguo ĩkĩte andũ a Mũkũyũ. Bwana asifiwe. Etereire hena ũndũ egweterera kũrĩ inyuĩ mũke mũmũciarĩre. Hĩndĩ ndĩrathoma mathoma maya marokire Eroda Mugambi. Mugambi nĩ arũgama harĩa kaingĩ na gũtirĩ mũndũ ta mũĩ. Ituo ũrĩa arũgama aioragia kana nĩ kũrĩ mũgeni ũgũkĩte atanamba gũtwĩra ũndũ ona ũmwe, na agakĩmarũgamithia. Ũndũ ũcio Ngai aranyonia atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ a Mũkũyũ tũtibuataga andũ acio na kũmera karibu. Andũ acio magathiĩ. Bwana asifiwe. No Mugambi nĩ arutire wĩra wa koguo eko nĩ ũkwenda gũciarĩra Ngai maciaro, amba ũkorwo wĩna wendo thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Nĩgetha kanitha ũyũ wa Ngai ũihũre. Bwana asifiwe. Tondũ ũcio mũriganĩtie kana nĩ etĩkĩra gũciarĩra Ngai matunda. Tondũ andũ amwe ona hĩndĩ ĩrĩa ona mũgeni oka aikarĩa gĩtĩ kĩa mũico, ta rĩu tuge nĩ wamĩre hau aikarĩte, kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩngera hau na gĩtĩ kĩrĩ gĩa gatagatĩ gĩtirĩ na mũndũ, agacoka akaigĩrĩra bagi hau, koguo na mũndũ ũngĩ ndangĩona wa gũika. Koguo mahinda-inĩ marĩa twĩ gũkũ kwĩna andũ tũrahanda mbegũ ĩrĩa ĩtangĩhota gũtũma andũ aingĩ merirĩrie gũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe. Gaithi ũcio ũngĩ mũriganĩtie mwĩre nĩ tũgũciarĩra Ngai matunda. Haya, itunda rĩu rĩngĩ Ngai aranyonagia nĩ hĩndĩ ĩrĩa Erodas aitũ matigaga mawĩra mao magaceraga kwanyu. Haleluya. Haleluya. Ta mwĩrorane agoka kwanyu atigĩte mũtumia na ciana nĩgetha oke agũtungate. No we ndũrĩ waikara handũ kaiga nĩ tũgũthiĩ gũcera kwa Erodas na ithuĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. No gũtinda ũkiuga maũndũ kĩmwe karatu wake nĩ kainamu na hĩndĩ ĩmwe ũngĩmũtwarire 3,000 agũre kĩratũ. Bwana asifiwe. Ndũkĩrĩ ũcio mũriganĩtie mwĩre tũraria ũhoro wa gũciarĩra Ngai maciaro. Bwana asifiwe. Maciaro mega monekaga na kwĩrutĩra. Haleluya. Bwana asifiwe. Ngai ũyũ wa kĩroho ndarĩ itherũ. Wahota gũka gũkũ wĩcirĩtie oka kũhonokera gũkũ ũkĩninĩrwo kuo na kĩrumi gĩake. Bwana asifiwe. Koguo mahinda-inĩ marĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai maũndũ marĩa tũrabatara gwĩka. Haleluya. Haleluya. Harĩ kĩndũ kĩmwe ndĩronaga. Ndĩrathomire ibuku rĩa Johana Mũbatithania. Ndarĩkia gũthoma mabuku maya ndĩrathiĩ kwĩ Johana Mũbatithania. Ndĩrona Johana Mũbatithania nĩoka na abatithia Jesũ na mũgambo waima igũrũ. Wa igũrũ nĩwe mwana wakwa ũrĩa nyendete ma. Haleluya. Bwana asifiwe. Na okĩte kũhonokia kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe. Koguo we nĩwe wokĩte na mbegũ ya gũtũhanda nĩgetha tũgatuĩka akristiano. Bwana asifiwe. No nĩ ndĩrathoma ibuku rĩngĩ Johana akĩũria hihi nĩwe ũgoka. Haleluya. Kana nĩ ũngĩ ũgatũmwo. Bwana asifiwe. Korokoro rĩu ningĩ nĩ ariganĩrwo. Ũguo nĩguo andũ aingĩ tũhana. Nĩ tuonire tũkĩhonoka no mũthenya wa ũmũthĩ tũganaga maburoti, tũganaga makari maitũ na ciana na mũtumia witũ gũthakara. Wewe cenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Johana akĩriganĩrwo. Bwana asifiwe. Akĩanjĩrĩria kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa ĩyoragie kana nĩ ũngĩ ũgoka kana no. Bwana asifiwe. No ũhoro ũcio ũngĩwenda kũwona arĩa mathiaga makĩandĩka no wone thĩinĩ wa Johana John 1:32-34. Bwana asifiwe. Haya, Johana 14 nayo kamwari kemwe na igĩrĩ. Jesu oka agĩũka akiuga ndathiĩ kũmũthondekera cikaro na ciarĩka nĩngamũiyĩra. Bwana asifiwe. Jesu haha nĩ gũthiĩ arathiĩ no arutwo ake matirarũgĩra Jesu nĩ gwĩka atĩa. Bwana asifiwe. Jesu tũgĩcoka thĩinĩ wa Jesu okire akĩambwo mũtharaba-inĩ makĩũkua magĩthiĩ makĩhanda tĩri ũcio warĩ mũnoru. Haleluya. Nĩgetha arĩa othe magetĩkia mũtharaba nĩ magaetanio na ũhonokio wa Jesu. Bwana asifiwe. Na mahinda marĩa tũragia ũhoro wa mũtharaba to kwĩna andũ aingĩ mataroraga mũtharaba. Atumia othe matiarĩ mũtharaba-inĩ ũyũ tiga Jesu okire. Haleluya. Ona ithuĩ andũ arĩa irĩ twĩna ngothi njirũ twataragĩrio harĩa ngui igakorwo nĩho tũgakorwo. No nĩ tondũ wa tha cia Jesu. Bwana asifiwe. Agĩtiga ũthamaki wa ithe. Haleluya. Nĩgetha oke handwo gũkũ thĩ nĩgetha mũndũ wothe akahonoka akona Ngai ũcio. Mũtikĩhũre Ngai ũcio.
Ngai uyu nĩ Ngai mũnene. Parĩci-inĩ twĩrorere Ngai ũyũ, tũtigane na taitũ citũ cia marĩtwa, tondũ wona twatuona mataitũ maitũ ma marĩtwa, Ngai witũ nĩ tũkamwaga. Tũtikahota kũmũciarĩra maciaro maringanĩte na kwĩrira gwitũ. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ arĩ wega kwĩrirĩria gũkorwo ũgĩciarĩra Ngai maciaro mega, tondũ wona twaciarĩra Ngai maciaro mega, nĩ tũkũhota kũrehe andũ aingĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ahonoke? Jesu aigire thiĩ thĩ yothe mũkahunjie na mũmere na metĩkĩra mũmabatithie. Bwana asifiwe. Haleluya. Mahinda-inĩ marĩa twethura twaiga tũgũtuĩka kwaya, no nginya tũkorwo twĩna wendani, no nginya tũkorwo twĩna hope. Nĩkĩ kĩratũma tũine? Haleluya. Tũtiraina nĩgetha andũ matuone, tũraina mĩgambo itũ tondũ Ngai nĩ atũhete tũhote kũgucĩrĩria ingĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Nĩkĩ gĩtũmaga ũtuĩke wa men fellowship? Ũkeyũria ciũria ta ithatũ ũkona nduĩtĩtwo nĩ tondũ wa Ngai endaga ũkorwo wĩna mbia nĩ ciake akũheire, no nĩ arenda tũciarĩre ĩrĩa Ngai aheanĩte ĩngĩhota kũgucĩrĩria. Bwana asifiwe. Mũthenya wa thabibu mahiga marĩa na akĩirigũra nĩgetha kwĩ ngoro nyingĩ ikoragwo cirigũrĩirwo na andũ acio makoragwo mairigũrĩirwo. Bwana asifiwe. Ũngĩcemania nao to twanacemania nao akwĩraga we ndũrĩ mũthuri tondũ ũrutĩte mbũri cia kĩama. Onaga we mbũri cia kĩama, mwanake to gakĩhigatwarĩ ũthoni. Haleluya. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Haleluya. Aharia maũndũ maku. Haleluya. Oka kũrĩ we agũkomba ihiga rĩrĩa rĩramũirigicĩirie. Bwana asifiwe. Nĩkĩo tũkaga na irathi, tũgatũra kanitha-inĩ wa Ngai twĩna irathi, tũrekete gũtwara na ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩhoya nĩ wega kwĩrira na tũribũribwo tũhana gũkorwo nĩ twahonokire no nĩ twaregire kũribũribwo. Ndeto cia mũcene ikĩario, we nĩwe wa mbere gũcambia. Ndeto cia we nĩwe wa mbere gũthiĩ kũroka andũ arĩa angĩ, ũtũraga nja nawe wĩ njaga. Bwana asifiwe. Waigua kairĩtu kang'athĩ karahĩtũkire kana kamwana, ũtũraga ũthiũrũrũkaga ũkiuga matigũthiĩ kũndũ, tondũ we roho waku already nĩ mĩigua mĩtheru ĩkũrĩte thĩinĩ waku, gũtirĩ mũndũ wa gũgũceha. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ erekeria kwĩ Ngai agĩo nĩ kuma kĩndũ thĩinĩ wake, agĩo nĩ kuma kĩndũ kiumaga roho wa Ngai. Aragia ũhoro wa Ngai, aragia rekei tũine, rekei tũhoe. Bwana asifiwe. Kwaya mwacemania handũ ha kwamba kwarĩria andũ arĩa angĩ, mũkamba mũkahoya na mũkaina, nĩgetha mũkamba gũkũmithia ngoma ciothe ingĩũka kũmũ-attack. Haleluya. Rora ũcio mũriganĩtio mwĩre wa nyongo na kũhandĩra Ngai matunda mega. Tiga kwa hata gũkorwo nĩ wokire tũtũraga ũhĩngĩcaga kanitha tondũ twĩciragia. Haleluya. No waigua itĩ nĩ iraheanwo nĩ
hĩndĩ ĩmwe Mariamu akĩina rwĩmbo harĩ Jesũ gĩthiĩ harĩ Jesũ ngwenda o mbere ndĩmũmenye o mbere ningĩ wĩra-inĩ wake nĩngagĩa na hinya ma Eni, Bwana asifiwe. Ukiuka wega biũ nigetha watuĩka ndikoni haleluya. Bwana asifiwe. Man kana kĩtĩ kĩu ũraheirwo we nĩ ũkũritũhĩrwo nĩ ũgũtĩra tondũ ũraigua tarĩ ciaku irario no nĩ tondũ wa haleluya. Koguo ũgĩthiĩ he Jesũ ũmenyane nake haleluya nĩgetha wĩra-inĩ wake Bwana asifiwe hapo menyane na Kristo. Bwana asifiwe. Koguo mũndũ wathi kũgũra mbegũ ndagũrire mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire, agũrire mbegũ cia gĩthaka nĩcio athire kũhanda. Hihi no ko gũkũ wĩ mbegũ ya gĩthaka twĩciragia nĩ mbegũ tũgacemania nawe igũrũ. Bwana asifiwe. Tũgakũhĩtia nĩ tondũ wa gũthiĩ gũcaria mbegũ njũru. We ũtathomaga kĩrĩkanĩro haleluya. Tondũ mũhonoki wothe na mũndũ wendete Ngai no nginya akorwo mũthomi kĩrĩkanĩro haleluya. Koguo angĩkorwo ndũthomaga gĩkĩ haleluya ndũmenyanĩte na Jesũ. Mwathani agocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũrĩmi ũyũ wekire, mĩtaro ĩrĩa enjire na kũrĩa arĩmaga o akĩinaga na ndahoyaga. Koguo okorwo nĩ ũgũka kwa Jesũ tuĩka mũhoi ikara kwa Ngai. He handũ hangĩ tũraigua Mathayo nĩaiga atĩrĩrĩ atĩ nake mũhuri wa mbegũ nĩ athire o mũgũnda akĩhura nyoni ĩgĩũka ikĩrĩa. Harĩ ũndũ ũmwe ndorete wa nyoni ũngĩhanda irio ndĩngĩhuria, yendaga iria ci igũrũ. Bwana asifiwe. Ĩkarĩa na nĩ yetagĩrĩa ikweto nĩ ũĩ ciakũra nĩ ĩkarĩa. Bwana asifiwe. Koguo na gĩkorwo wĩna nyoni nyingĩ no nginya yetere irio ciume thĩ, ndĩrĩaga mbegũ ĩyo ya wahanda wathecereria tĩri ndĩwĩra wa ici yetagĩrĩa yumĩre. Koguo nyoni ĩno ĩgĩthiĩ gĩkore ĩkĩrĩa iria ingĩ tũkerwo ikĩmera kũrĩa ciaitĩkire kũndũ gũtarĩ na tĩri mwega, na rĩrĩa ciakũrire haleluya igĩkorwo nĩ ihohete. Kana tiguo tũrerwo. Ũndũ ũmwe tũrenda kũbundithio atĩrĩrĩ, no nĩ harĩ ingĩ ciathire igĩkwa tĩri-inĩ mũnoru atĩ ciaciarire igana iria ingĩ 60 na iria ingĩ 30 ciakĩbaũ tũtirerwo ndiũĩ hau rutaga mbaũ nĩkũ. Bwana asifiwe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa watĩkĩra kũhandwo tĩri-inĩ wa Kristo ũrabatara gũciara 160 na kĩ. Haya, andũ acio mataciaraga maciaro maya maũndũ matatũ. Matirĩ wendani. Wa mbere matirĩ wendani. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũciara maciaro macio ma 100 wendani. Faith yao wĩtĩkio wao wĩ thĩ mũno. Bwana asifiwe. Ona matirĩ hope. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩ kaũndũ kanini kamũtindĩkaga gakenda kũmũtwara thibitarĩ. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana nĩ akorwo na rũmena rũnene. Ngoro yake nĩ ĩkoragwo ĩmenete andũ. Yani gũtirĩ mũndũ mwega kũrĩ we. Ora wothe wa mũkuhĩrĩria nĩ mũũru. Bwana asifiwe. Koguo angĩkorwo nĩ tũkwenda gũkorwo tũgĩciara mũkũyũ tondũ Ngai witũ arenda, no nginya tũkorwo twĩna wendani thĩinĩ witũ. Haleluya. No nginya tũkorwo twĩna wĩtĩkio atĩ ũndũ ũcio tũretĩkia nĩguo. Bwana asifiwe. Na tondũ andũ a mũkũyũ nĩ nyonaga hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ ta kũndũ gũkuĩtwo kana kĩndũ tũthiaga na mbathi twĩ hamwe. Ũguo noguo tũrabatara kũnyitanĩrĩra nĩgetha kanitha wa Ngai
uture na ugie na mwihoko. Bwana asifiwe. Ni turabatara ona biashara uigite gukorwo wina witikio, ona kihiko giaku ni kirabatara witikio, ona ciana ciaku ni irabatara gukorwo wina witikio. Bwana asifiwe. Hope nayo andu aingi ni mathiaga makaga hope. Tugiuga ata ni taki kirigiriro. Haleluya. Ono kaigua atiri hindi mwe njigua turugano tondu athuri ni makiheana turugano ukireho guku munera kana ukireho hara wa ndufo tondu kwari weru ugohokaiga kugutire kindu kingi kwa ndigenda kou ni ndigenda kou atutwara we ni guthi wathi gutute nake muthuri akaiga guku nikuo turaka rumenya omuthe kwa igeo kaiga ati no tuone ka broti kangi yani ugiaga hope tondu wikuo. Bwana asifiwe. No ndungigea hope we kuraihu. Bwana asifiwe. Koguo muho Kristiano ni abatara gukorwo na hope nigetha muturire-ini wake utuike wa kwagirira. Bwana asifiwe. Hindi mwe mutungatiri umwe kuria Busia ni mutungatiri matigithiaga na Eroda etagwo Eroda ki ono muma maima mathiko kuru mari guthikana makinya makigwa ni mahutire riu hana matigire kabusire karaheherio nyama mageria kuingira makiro no maingirire ba tondu mwene busire ni ahingire. Koguo hindi iria maimagarie na Eroda wake maimanite thutha mutungatiri thutha nake we mbere nigetha kamwoni haria busire iri riu atwira mutungatiri ucio riria mathiaga makinya kiravu magikora sirika ke othe ni kuo mari makiuria mutungatiri niki wagira guku nake akirehe itharu akimenya ni nyue ndaigua guku ni kumuregeire. Bwana asifiwe. Makeja komwa mutungatiri uria nyama igana atia makejiria kwiruturura andu ara matari akanitha tondu mari ku makimuria wenda kuo ni mutungatiri Eroda ndarugamire mutungatiri nwe watigirwo akiaria nau Eroda agithie na hari agithie agikiriria nyama riu mutungatiri akiuria atiri nio na ni uragitugurira kindu tondu ugiukire mutungatiri akiwa mundu wothe kiri aranywa nyandikirwo biru ndeherwo na hau ndathie agikereherwo biru agikiriha sadi nginya amatathi ya kanitha othe maihuire kanitha muthenya wa muthe kanitha wa Busia uturaga thuri. Bwana asifiwe. Ni tondu wa mutungatiri kucera ku koguo ni turabatara kumacerera kuu mari. Haleluya. Ndu ucio muringanitie we ni ugiragia moke. Bwana asifiwe. Aria angi magituika Eroda kanitha. Bwana asifiwe. Koguo ko mutungatiri ndatuikaniirie kuu andu acio matingikira mamenya ki thiini wa ibuku ria hena handu ngwenda ngiri kurikiriria Malak ta tuthomere Malak ithatu kwajia 13 na nginya 16 Maraki. Turathoma Maraki ithatu 15 and 16. 15 and 16. Ningi riu tutuaga andu aria etii akenu onao aria aganu nio matugagirio ti itherũ acio ni mageragia Ngai na makahonoka. 16. Hindi iyo aria metigagira Jehova ni maniriire o mundu na mundu uria ungi nake Jehova agathikiriria akaigua uhoro wao. Ningi ibuku rikiandikwo ria gutuma mature maririkanagwo rikiigwo mbere yake riandikitwo maritwa ma andu acio metigagira Jehova na magacurania uhoro wa ritwa riake. Amen. Bwana asifiwe. Kirikanio kiratwira thiini wa Maraka kwina andu mari ngurubu igiri, imwe ya andu aria matetigirite Ngai na ngurubu ya andu aria metigirite Ngai. Muthenya wa muthe kanitha wa Ngai twina andu aria metigirite Ngai na twina ngurubu iria yendete Ngai. Bwana asifiwe. Na ngurubu ino niyo tugiaga muno andu acio matetigirite Ngai tondu macemanie makiuga Ngai ona agetha kuria atahandite Ngai uyu makiaria ciugo muno ciari ndito muno no andu ametigirite Ngai magicemania na ihenya makiuga aca gutungatira Ngai tuwira wa tuhu.
Bwana asifiwe. Wahota kuona ta gutungatira Ngai arĩ wĩra wa bure. Andũ acio magĩka mathabu nake Ngai witũ agĩthikĩrĩria. Ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria nĩ wega kũririkanaga tũnua twitũ. Mahinda marĩa mothe tũratumũra tũnua twitũ, Ngai witũ nĩ atũthikagĩrĩria angĩkorwo wĩ mbegũ yake. Bwana asifiwe. Mbegũ ya Ngai, Ngai nĩ amĩthikagĩrĩria. Akiuga ibuku rĩgĩrwo maandĩko acio nĩo ciana ciake. Mũrata wakwa hĩndĩ ĩrĩa ũrona bũrũri witũ hau tũkinyĩte, ũkona andũ marathiĩ kũhararia mahoya atĩ tondũ mena makari manene, tondũ nĩ mareĩta mũngĩkĩ kana marĩtwa macio mangĩ, mũkristiano ũrabatara gwĩciria harĩa tũrorete. Bwana asifiwe. Nĩ ũrabatara gwĩciria nĩkũ tũrorete, tondũ mahinda-inĩ maya tũrona tarĩ mahinda marĩa mega, no nĩ mahinda marĩa marabatara mahoya. Nĩ mahinda marĩa Saitani okĩrĩte akarehe ũhoro wa kũragana, akarehe ũhoro wa wĩyendi, ona akarehe irumi, ona akarehe maũndũ mangĩ ma kwĩgana. Mũrata wakwa tũtanakinya kwĩgana na gwĩciria atĩ nĩ ithuĩ aingĩ, nĩ ha Saitani arenda gũtũikia, nĩ ha kanitha arenda gũikio nĩ Saitani. Bwana asifiwe. Haleluya. Mahinda-inĩ maya nĩ mahinda mega ma gwĩciria harĩa Ngai witũ atũrutĩte na kũrĩa Ngai witũ arenda gũtũtwara. No wona twaikara twĩ toro ũrĩa ũkometwo, toro wakometwo nĩ Joramu, ndiũĩ kũrĩa Joramu akomete, nĩ tũkũguũranĩrio. Bwana asifiwe. Nĩ mahinda maya werwo nĩ mũtungati nĩ mathaa ma mahoya ma thikũ 21 ũgetĩkĩra kũhoya. Haleluya. Bwana asifiwe. Twerwo nĩ kwĩhinga, rekei twĩhinge, tondũ thutha wa kwĩhinga kwĩna ũndũ ũgwĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri wa kĩroho. Haleluya. Bwana asifiwe. Cabaci, nyama na indo ici ingĩ ciothe mũrona ci njega tũraigĩrĩra metha-inĩ no iremeke kũrĩka. Haleluya. Nĩ tondũ wa harĩa tũrenda kũrorio nĩ thirikari. Bwana asifiwe. Mahinda maya ndĩrenda ũkire wĩcirie, nĩ tondũ tũrenda tũciarĩre Ngai matunda mega, tũciare tũtuĩke thabibũ njega, na hĩndĩ ĩyo tũrenda tũhande thabibũ icio njega. Nĩ ũrona harĩa bũrũri ũrĩ, nũ woko wa bũrũri, nũ gũkinya ikinya. Toguo Jesu okire nĩgetha tũhonokie na tũrute kuma ũkombo-inĩ ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, mahinda-inĩ marĩa mothe tũreciria ũhoro ũthamaki wa Ngai, no nginya twambe twĩrege. Ũngĩenda gũtwarana na Ngai ũyũ, no nginya we wambe wĩyeherie, wambe ũrekererie Kristo athane thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, okorwo nĩ ũkwenda Ngai witũ atũrathime, gĩthomo gĩaku na kĩu kĩngĩ kĩ hau ũigaga, wambe ũriganĩrwo nĩkĩo, ũturie maruta ũrĩa mũithĩramu ekaga, tũhote kũririkana ũyũ nĩ mwaka wa mahoya. Bwana asifiwe. Nĩgetha mbegũ ĩno tũrerwo tũciare, tũtikũmĩciara tũkĩrĩaga. Mbegũ ĩno ndĩgũthiĩ tĩri-inĩ mũnoru angĩkorwo thĩinĩ witũ kwĩna rũmena. Bwana asifiwe. Ũndũ wa mbere, nĩkĩ gĩtũmaga tũgĩe na rũmena? Ũngĩthoma Mathayo 15 kwanjĩrĩria 1 nginya 5, ĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nao athuri magĩcemania makĩra Jesu harĩa arĩ, atĩ arutwo aku matithambaga moko maingagĩra irio mokaga marĩte. Nake Jesu akĩmera, inyuĩ na inyuĩ wĩragwo tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe. Bwana asifiwe. Warega gũtĩa thoguo na nyũkwa matukũ maku magatinio. Nĩ tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai, no aciari aitũ nĩ tũmarekereirie, no makua nĩ tũretana mĩcemanio tũtware mbia kuo. Haleluya. Nĩ tũthiĩ na makari manene kuo, no aciari aitũ nĩ gũkua marakua nĩ ng'aragu. Bwana asifiwe. O hau ĩkaiga atĩrĩrĩ inya, ũrĩa woyaga indo ciake agatwara nyũmba-inĩ yake arekereirie aciari ake, onake agĩrwo no gũkua. Bwana asifiwe. Koguo nĩ wega kũririkana nyũmba ĩyo, tondũ mũciari waku nĩwe Ngai waku wa kerĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Geithi ũcio ngĩmwĩre ririkanaga kũrĩa umĩte. Bwana asifiwe. Nĩgetha wona twaririkana aciari aitũ, twaririkana andũ acio tũrekereirie na kũu, nĩkĩo tũregaga kũrathimwo. Haleluya. Bwana asifiwe.
ndukirugame na maguru maku tori ndarikia kuhunjia riu ndakirikia ndiehota guconoka atende wa Jesu nigwenda makumbura hari andu muteine wa Jesu na bila kumenya eya makwane marema kimenya Jesu nawe wahota kurimira na kudeira ndenda tuinamie maitho maitu na thi twambe tucokie ngatho tondu gukorwo twi muoyo na tucoke twanjie kuririkana bururi witu haria uri na gikorwo i hau nduri wamenyana na Jesu no uke uitikire kuneana muturire waku kwi Jesu itikira kuririkana kuria Ngai witu akurutite na hau tukinyite ni guoko kwa Ngai itikira kuona maundu maria Ngai witu areka bururi-ini wa kiroho nigetha tuhote kumuciarira kuria utahotete kumuciarira mbegu iyo itikira kwirekereria kwi Ngai thito ni Ngai mwega itikira kwira Ngai tondu ithuĩ tũtingĩhota gũkũhonia tũtingĩhota gũkũhonokia ona tũtingĩhota gũgũtũũria ririkana kũneana ciana ciaku kwĩ Ngai ririkana bũrũri witũ ririkana aciari aitũ ona ũririkane kũrĩa tumĩte tondu nĩ Ngai mwega in the blood of our mighty name of Father. Ngai witũ mwene tha we wombire thĩ na igũrũ ũkiuga Ngai witũ nĩ wega tũgũciarĩre maciaro Ngai witũ andũ a Mũkũyũ tũrogũciarĩra maciaro ma thayũ na gĩkeno kĩingĩ andũ aya marokũmenyana nĩgetha Ngai witũ ũgarũre mĩtũrĩre yao makwĩriragĩrie na makwende nĩ tondũ wĩ Ngai mwega rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocagwo mĩciĩ yao Baba na itũ na nĩgetha mahinda marĩa twĩ mĩciĩ-inĩ tũkagĩaga na thayũ mahinda-inĩ marĩa tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku kũngĩkorwo kwĩ mũndũ mũrwaru akahonera ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru tũraoria kana no wende kũhonoka no woe guoko gwaku na igũrũ tũinamĩte cũthĩrĩria kũrĩa Ngai witũ akũrutĩte na kũrĩa Ngai witũ arenda gũgũtwara kwĩ mũndũ ũngĩenda kũneana mũtũrĩre wake kwĩ Jesu ũka kwĩ Jesu ndũkarege ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie tondũ arĩ haha Jesu mwene nake kuga tũgakena mũno mũno na twagirio gũcoka kwagana tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. kwĩ mũndũ kwenda tũhoe gĩkorwo mũrwaru no woe guoko nĩgetha tũhoe nake ũndũ haha nĩho twagĩrĩirwo nĩ kũhoya tũinũke tũrĩ ahonu no guoko kuoya igũrũ tũhoe. Ngai witũ nĩ twacokia ngatho tondũ wa moko macio moetwo twarekereria andũ acio kũhona thĩinĩ wa thakame ya Gatũrũme twahehenja mĩrimũ yothe na rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ ũratũrire Ngai witũ ũrahũrirwo boko roherwo kĩmwe nĩgetha andũ aku mahone andũ aya Ngai witũ ũrotuĩka wa kũmahonia na kũmaiguĩra tha arĩa maraturwo nĩ mũgongo magaturwo nĩ magũrũ magaturwo nĩ mũtwe na nda twaciarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩgetha Ngai witũ andũ aya megwatĩre kũhona andũ aya Ngai witũ marokũmenya andũ aya Ngai witũ maromenya njĩra ciaku Ngai tondũ we nĩ ũhonanagia nĩ ũtũragia Ngai witũ mũthamaki tũrathime ona ithuĩ Baba na nĩ tondũ twĩna mabataro marabatara guoko gwaku Ngai na arĩa Ngai witũ marabatara ciana ciao ithome marabatara ciao gũcihoera thayũ ona arĩa marahoya nĩ tondũ wa mĩciĩ yao kũgĩa na thayũ twerekerio guoko-inĩ gwaku Ngai ũkotwakĩre tondũ tũremetwo nĩ kwĩyakĩra na nĩgetha Ngai tũtũre nyũmba-inĩ yaku matukũ maingĩ matarĩ mũthia na twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo mũthamaki witũ amen. Bwana asifiwe. Ngai ũcio wa kĩroho rĩmwe Ngai ũyũ wa kĩroho
Asante sana mũhunjia witũ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri wa tũrehera na tũcokerie Ngai ngatho nĩ kũmũhũthĩra wega. Ngai akũrathime. Ndaneo karatathi ke haha nĩ chair lady gũthoma ũrĩa kandĩkĩtwo. Women's Guild Fellowship will reopen on Saturday 25th January starting at 9 a.m. All are welcome. Women's Guild Fellowship will reopen on Saturday 25th January at 9 a.m. All are welcome. Tũrete kũrĩkia na njuge niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Moses Gĩcũhĩ na like my brother ndĩmũkobie nĩoerwo guoko igũrũ harĩa ona nĩ nguoerwo guoko igũrũ haha tondũ ndinoka ndĩika. Bwana asifiwe. Hau hangĩ kaũndũ kanini tu chairman with your permission elders njugaga once a teacher always. Ndũmĩrĩri yakwa nĩ kũmwĩra ũũ KCSE nĩ raumire na ĩno nĩ coincidence ya kerĩ. He hĩndĩ ĩngĩ ningĩ yaumire ngĩtongoria, rĩu ningĩ ĩraumire 2 weeks ago nĩ ndĩratongoria. Next year mũkahe bado. Message yakwa nĩ kũrĩ inyuĩ. Kĩgeranio kĩauma tumaga A nginya tumaga E nginya maigua A nĩ mũkuga no mũtingiuga E. Ndĩmwĩre A na E nĩ grade cia KCSE na no ndamwĩrĩte last year he mũndũ nyitaga A akarakara tondũ endaga points ici aranyita points ici. Ithuĩ tũrakena ena A no ene kũrĩa ararĩ, koguo he mũndũ ũgwaga ena A. Mũndũ wa E nake acokerio tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wake kũrĩkia tondũ he angĩ matigĩire form 2 aciari ao matũra marĩa mauga narĩ ko nĩ akinya form 4 eka kĩgeranio, si ndio? So we forget. Ndikandaigua kaũndũ ta kau kĩhunjia-inĩ nĩ tũriganagĩrwo. Niĩ ngiuga ũũ kĩgeranio kĩu kiumĩte gĩekirwo nĩ arutwo na grade icio nĩ njega. Grade ĩrĩa ĩgũka amũkĩra handũ wa kũnegenia mwana ũcio na kũmwĩra nĩ agwa nĩ awĩstire mbeca ciaku, tigana na mbeca. Ithuĩ ndĩ na mwana mũrie to twanyita ĩno rĩ, nĩ twanyita, tiwe wanyita nginya we ndĩrĩ gwaku tũgwĩka atĩa nayo ithuĩ rĩ. Agũkwĩra ngwenda gwĩka this course nawe wambĩrie kũmũ support. That is my pledge to you. Na inyuothe mwĩna arutwo a form 4 marekire, inyuothe mwĩnao tondũ he waku, he wa your brother, he wa your neighbor, othe nĩa na makĩria moguo mahoerwo. May God bless you. Thank you very much mũhunjia mchungaji. No kaũndũ kanini ga kuongera makĩharĩria kuma, koguo to mũtungatĩri witũ nĩoka tũkũmwĩra atũtongorie na kuoya kĩrathimo. Good. Mwathani arogocwo. Nyuma gũkũ area ũmũthĩ ministry yakwa yuma ya twana, ndatinda na twana na kũu during the first service and also the second service, na nĩ twakĩrĩkia. Nĩ ndamiss kĩhunjio kĩa Bwana Ndung'u no nĩ ngũgĩkĩona online and I know you people are blessed. Si ni ukweli? Rũgamani na igũrũ nĩgetha tũrĩkie. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ tũkwenda gũtĩĩa rĩtwa rĩaku rĩu itheru na rĩ hinya. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtwaragĩria ũhoro-inĩ ũyũ wa thimũ ĩrĩa ũtũnengerete mwaka ũyũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũguũrio ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtũheaga, na thengiũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtũheaga insight ikoniĩ kiugo gĩaku kĩa ũrĩa ũrenda Mwathani gũtũhanda nĩgetha tũgũciarĩre maciaro. Twahoya na twahoera ngoro citũ nĩgetha thĩinĩ wacio kũgĩe na gũtuĩke nĩ tĩri ũrĩa mũnoru ũngĩhandagwo kiugo gĩaku, na kĩo kiugo gĩaku gĩgakũra gĩgatũma mĩtũrĩre itũ ĩkũrehere maciaro marĩa magĩrĩire.
rathima kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani, rathima maũndũ mothe magĩkoniĩ, rathima Ngai mĩthiĩre yao, ona ũtuĩkage mahinda mothe riumagarĩro, ona ũgatuĩka ihũndũkĩro harĩo Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũririkana na ihinda rĩrĩ tũthiĩte na mbere tũkĩgĩaga na thikũ cia kũhoya twĩ mbere yaku. Thikũ ici 21 nĩ twahoya ituĩke ũteithio mũnene mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona irehe umithio na maciaro manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Kĩrathime Ngai nĩ tũgũgũthaitha parish ĩno, rathima maũndũ mothe matũkoniĩ na programs iria ciothe twĩ nacio. Twahoya gũtongorio nĩwe, na nĩ twahoya kuonekanĩrwo nĩwe, na nĩ twahoya na kuonererio nĩwe ithe witũ. Gĩtũrathime na andũ aya makiumagara kuma gĩikaro gĩkĩ mũthenya ũyũ, ĩtĩkĩra gũtwarana nao. Na rĩu thayũ wa Ngai, thayũ ũcio ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ, thayũ ũcio ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyuothe ona arĩa maratũrũmĩrĩra mĩtandao-inĩ, inyuothe mũtũre mũmũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩrathimo kĩa Ngai Mũriũ, kĩrathimo kĩa Ngai Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩu rĩ kĩrotwarana na inyuĩ, kĩroikarania na inyuĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu, kĩroikarania na ciana iria mũhetwo nĩ Ngai. Kĩrathimo kĩu kĩroikũrũka matũũra-inĩ marĩa mũikaraga. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa na rũgwata mawĩra-inĩ manyu ma kwandĩkwo na ma biacara. Kĩrathimo kĩu kĩrogwa mĩgũnda-inĩ yanyu ona mahiũ-inĩ manyu. Kĩrathimo kĩu kĩrotwaranaga na inyuĩ mũkiumagara kũ ng'endo nguhĩ ona ndaihu. Kĩrathimo kĩu kĩromũgitĩra nĩgetha ũru wothe Shaitani angĩambararia mwerekeirie, nĩ ũndũ wa kũhumbĩrwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, mũkagitagĩrwo na mũkamenyagĩrĩrwo. Kĩrathimo kĩu kĩromũtũria na gĩtũria njiarwa cianyu, na nĩ rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen, amen. No kũririkanania that we resumed our districts. Koguo Wednesday no mũndũ ndakanakĩrigane, ndũkĩririkanie ũcio ũngĩ mwĩre Wednesday no kwĩna district. Mũririkanie tu gawega tu mũririkanie, no mwĩre Mwathani amũteithie ndakanagĩtĩre district. Nĩ tũraririkania arũme othe that on Friday we have a hymn night. Na no tũrakĩririkania atĩ twĩna revival on Thursday, na nĩ tũrĩ na revival on Saturday ithuothe. Kwa hivyo karibuni sana katika hizo ibada, na getha tũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria mahoya maitũ ma thikũ 21 na njĩra ya ũhotani, na njĩra ĩna riri, na mũthenya wa Sunday tũkĩririkane kwĩharĩrĩria, nĩ tondũ twĩna igongona rĩa kwĩerũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, na twĩna gĩathĩ, na tũgagĩkorwo na service ĩmwe ya kwambĩrĩria thaa 3. Kwa hivyo karibuni ili tujumuike pamoja tunapoelekea katika hiyo ibada ambayo ni ya umuhimu kwetu sisi wote. Tubarikiwe sote. Turn to your neighbor, mwambie awe na wiki mzuri, awe na wiki ya baraka, awe na ushindi. Ona ũrĩa wĩ thutha waku no gũkorwo ndarĩ na neighbor wako mwĩra mwendithĩrĩrie wiki njega ya kĩrathimo na gĩkeno. And may the Lord walk with you. May the Lord be with you. Amen. Amen. God bless you. Asante sana mchungaji, ninaona mũndũ agĩkwendera wiki njega. Amen. Okay, nĩ twarĩkia gĩthomo gitũ na tukiuma tũtongorio nĩ praise and worship,
na rwimbo namba 296 ni ekundongoria mwathani. Iria njeru 296, iria njeru 231, iria nguru 296 ni ekundongoria mwathani. Tugicokia ibuku verse 3. Mwathani